Thabarĩ ya mũirĩtu ũyũ kũingĩra njera yambĩrĩirie mwena wa Naikuru itũũra-inĩ rĩa Mbarũkũ. Oimire mwena wa Naikuru na agĩthiĩ mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kwĩrĩrwo nĩ mũirĩtu mũrata wake atĩ nĩ egũteithio kũgĩa na mweke wa wĩra, wĩra wa saruni, ũndũ ũrĩa ahiũkirie na njĩra ya mwanya kuona nĩ abatarĩte wĩra. Ndaumire Naikuru, ndaikaraga Naikuru kũrĩa njikaraga na ciana ciakwa. By the way, ndĩ mũciari, ciana igĩrĩ. Ndĩna my son is 13 years, ndĩna my daughter now is 5.5. Maikaraga o Naikuru. Rĩu ndathire ndacenjirie town gũthiĩ mwena wa Thika to search for a green pasture kũrĩa ndetirwo nĩ friend yakwa. After ndauma Naikuru, maica nĩ maritũhire mũno. Ndauma cukuru, ndathi college, maica makĩritũha, kũrĩa ndetirwo nĩ mũrata wakwa, mũrata tũthomete nake high school, twarĩ o ĩmwe bado na wĩirĩtu-inĩ tũtũrĩte twĩ hamwe. Niĩ ndoĩ wĩra nĩ wa my friend, na ũguo nĩguo ndoĩ, tondũ nĩwe wakĩnjĩtĩra wĩra na nĩ friend yakwa, definitely nĩ ndoĩ ndangĩhenia. So we work together kĩndũ ta mĩeri 3. After mĩeri 3 akĩnjĩra nĩ arenda gũthama, ona nĩ andigaga wĩra-inĩ na agoka Nairobi town, akanjĩra he indo aracugurikĩra ambazo ni visa. Alikuwa anataka kwenda South Africa, alikuwa ananiambia maisha huko ni poa. So nĩ anjĩraga, nĩ anjũrĩtie kana ndĩna mbia ngũre wĩra ũcio. Niĩ ngĩmwĩra thaa ici harĩa ndĩ ndingĩ afford. So akĩnjĩra reke niĩ ngwetha mũndũ wa kwendia nĩgetha ndikũhota gũtiga wĩra na thutha, thiĩ o rĩmwe ngarute wĩra, ngathiĩ kũrĩa thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. No rĩrĩa abangire kwendia na nĩ ndamenyaga nĩ arendia, ti atĩ ndioĩ, nĩ anjĩrire, akĩona mũgũri na agĩũka makĩandĩkanĩra na ngĩtuĩka ndĩ witness. Na tondũ ũkĩrĩ wa mũrata wakwa, nĩ ngũkĩrega? Aca. Ngĩmwĩra sawa, nĩ ngatuĩka witness, mbeca nĩ wanengerwo na nĩ ngũgĩgũcainĩra, hatirĩ na thĩna. Haha arandarĩria acokire gwĩkora aikĩtio ngono thutha wa njama ya mũirĩtu ũcio kwendia indo cia mwendwa wake kũringa ihiga. Saturday nĩ twakorirwo nĩ thigari tũtekũmenya. Okay, mũrata wa friend ĩno yakwa o ũngĩ nĩ amenyete ũyũ nĩ arendia na agathiĩ akera boyfriend yake, tondũ wĩra ũyũ aigĩirwo nĩ boyfriend, ti atĩ nĩ arutĩte mbeca ciake akaruta. So ona license ciake almost ciothe, kanjũ na kĩ, ciandĩkĩtwo through her boyfriend. So nĩguo mũrata ũcio akerire boyfriend yake, wĩ haha na wĩra nĩ ũrendio. No nona nĩ mapatĩte, nĩ mahĩtanĩtie, mũirĩtu ũtũra mũrata wakwa makahĩtania na boyfriend yake, nawe ndaramenya. Okay, nĩ mahĩtanĩtie. Rĩu we endaga endie wĩra ũyũ amweherere, tondũ nĩ mathumbũranaga mũno, ũkaigua rĩngĩ nĩ marahũrirwo, nĩ arahũrirwo. Rĩu endaga atige endia wĩra amũrĩre, amweherere. Rĩrĩa twabangire rĩu nĩ ũrendio nĩgetha oke arehe mbia ta next week, gwĩ Sunday, gwĩ Saturday nĩguo twakorirwo nĩ thigari rũcinĩ tene, kwarĩ kĩndũ thaa 3. Thiĩte o ũtheru wa kawaida, tondũ nĩ Sunday, ndiathiaga wĩra, kanitha ndiendaga gũtĩra. So kwarĩ Saturday, ndĩkie cleaning, warĩ mũthenya wakwa nĩgetha ndĩharĩrie. Akĩnjĩra, "Merina, come." Ngĩmwĩra, "Sawa, we come, mi niko job." Nĩ ndathiĩte na cabi cia wĩra. Anitrustĩte mũno tondũ nĩ mũrata wa hakuhĩ, mũndũ tũtũrĩte nake, nasikia tumetoka naye high school, so we have been friends for a very long time. Nĩguo twakorirwo nĩ thigari, tũkĩrwo rĩu rĩ, ni nyinyi nataka kushika. Niĩ ndona uniform ngĩamba ngĩmaka, tondũ ndirĩ ha, okay, ha nĩ niĩ, niĩ ndirĩ hĩtia njĩkĩte. Ndambire kũmaka. Ngĩmũ ũyũ mũirĩtu ũcio wakwa ye ni strong, akauliza, "Mnatushikia nini?" Haya, niĩ ngĩkira. Tukĩrwo, "Mtaenda kujulia mbele." Marĩ athigari erĩ na madam ũmwe, so nĩ atatũ. Twendeni. Ngari yarĩ nja, tũkiuma, tũkĩingĩra. Kũringana nake, ndamenyaga ihĩtia rĩrĩ rĩkũmwerekeria njera. Tũgĩthiĩ, tũgĩkĩrwo nĩ tũkwandĩkithia statement. Niĩ ona ndioririo rĩtwa rĩakwa, by the way. Ũguo rĩtwa rĩakwa nĩ amenyete, ona ũũ ndoririo. Ithuĩ no kũhingĩrwo twahingĩrirwo, tũkĩeterera twĩtwo. Nĩguo twerirwo, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda kũiya indo ciene, tondũ ona warrant yakwa yandĩkĩtwo attempting and impersonation. Nĩguo twandĩkĩirwo mũrendaga kũiya indo ciene, mũrendia wĩra wene mũtarĩ na kũmenya nĩkĩ. Niĩ ngĩrigwo, ai, wĩra wene na nĩ wa mũrata wakwa, mũrata wakwa kaĩ angĩendia wĩra wene? Thutha wa gĩthiũrũrũkanio kĩa igoti-inĩ, ndarĩ na ũndũ ũngĩ orotiga gwĩtĩkĩra mahĩtia atekĩte, na hau hau akĩgathĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera. Mũthenya ũcio twarega, tũtiatwarirwo direct. Njera ngwĩciria yarĩ investigation no tũtierirwo. After 2 days, on Wednesday, tũgĩcoka igoti-inĩ, no tũtiaingĩrire igoti-inĩ, twaingĩrire cells. After cells nĩguo twatwarirwo rĩu njera hwaĩ-inĩ rĩu na andũ arĩa angĩ othe mokĩte igoti, tũgĩtwarwo njera hamwe. Twaheirwo cash bail ama bond of the same surety ya amount, kĩheo mũndũ 200,000, tondũ wĩra ũrĩa warĩ wendio orio wĩra ũcio ũrarũa mbia cigana, ũguo nĩ wa 350,000. So twaheo, jaji atũheire 200 200 cash bail or the same amount, bond ya the same amount. Okay, nĩ twagĩthire njera tũgĩikara. After one week, the other following week, we nĩ ahotire kũ manage kũ raise mbia iria na akiuma, niĩ ngĩtigwo. Twerirwo hearing nĩ ya mweri wa 7. In between nĩ ndageririe gwĩtia kĩndũ gĩtagwo production order ndigoti, hoe jaji wakwa nyihĩrie cash bail ĩrĩa hihi ngũhota kũ raise kana ingĩgeria gwetha. Nĩ yaregirwo. Ndetirie, nĩ ndetheirwo production order ĩmwe, no ndathiĩ igoti-inĩ anjĩrire mbeca icio nĩ ciganaine na mahĩtia maku, so ũngĩka atĩa? No gwĩtĩkĩra tu, tondũ ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, jaji nĩ arega, so nĩ ũcoke thĩiniĩ weterere. Nĩ ndathire igoti kwĩ following August date 21, ngĩthiĩ ngĩoya guoko igũrũ rĩngĩ, tondũ nĩ ndanoga nĩ gũikara remand ũrĩa ũngĩenja, na tondũ auma andorire rita rĩmwe, rĩrĩ rĩngĩ agĩkĩriganĩrwo na nĩ accused wakwa, no we nĩ arathiĩ igoti-inĩ mention, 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 no ndarĩ na shughuli ingĩ na nĩ mũrata ndũkariganĩrwo wa hakuhĩ. Okay, nĩ ndathire niĩ ngĩoya igũrũ, ngiuga guoko igũrũ, ngĩra ndĩrenda gũthomerwo cira wakwa rĩngĩ. Agĩthomera, ngĩtĩkĩra mahĩtia merĩ, no igua ndĩna stealing, ndĩna impersonation, kũ impersonate mũndũ ũngĩ. Ah, nĩguo ona ndaheire, kwarĩ on Monday, ndaheire ndagĩka ya kĩ gwĩciria, no ndaheirwo mitigation, ngĩgĩtetera, no no wĩ gwĩtĩkĩra, ndũngĩthiĩ kuga ndwekire, wetĩkĩra nĩ wetĩkĩra. Nĩguo ndagĩtĩkĩrire mahĩtia makwa, ngĩhe mitigation, ngĩkĩmwĩra ĩ ndĩna ciana hana hana ũguo, ũkamũhe gũkorwo gwĩ gwĩtetera, wĩtetere nĩ atĩa ũngĩra igoti before rĩkũhe sentence ĩrĩa rĩrakũhe. Na ngĩgĩtetera ngĩrĩkia, nĩguo anjohire kĩci ĩmwe ĩkĩnjoha mĩaka 3 ĩrĩ, kĩci ĩngĩ ĩkĩnjoha mwaka, na nĩguo nĩ nda spend remand almost 1.5 year, so yothe ĩroka mĩaka 4. No ngĩtetera rĩ, niĩ ndiũĩ kana no ũmwĩhoe, ũhoe jaji a consider ihinda rĩrĩa wĩikarĩte remand, hihi a consider kana arege, no tondũ nĩwona ndiaririe ũhoro waguo, nona onake no age gũ consider, so nĩguo ndohirwo mĩaka 3. Ĩtĩkia kana ũrege, mũirĩtu ũcio mũratawe nĩ ahotire kuma njera, nake ũyũ agĩtigwo atungate kĩoho kĩa mĩaka 3. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ndarĩ oka kũrorwo nĩ mũirĩtu ũyũ mũratawe. Ndamũhũrĩra thimũ, tondũ ndageragia kũmũhũrĩra oke anjĩre tũgwĩka atĩa before itanohwo, ona ingĩ nĩ aregaga kuoya, to once nĩ waga gũthiĩ igoti, ũrutagĩrwo kĩndũ gĩtagwo warrant of arrest na ĩkahũrwo bairo-inĩ yaku, ũguo in case handũ hothe ũngĩoneka we nĩ wanyitwo. Okay, harĩ niĩ ndĩciragia nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩake gwa gũka kũnyona, hihi akĩhobia gwĩka atĩa, gũcokio thĩiniĩ. Aya, na ũngĩcokio thĩiniĩ ũroka na mahĩtia mangĩ rĩu, tiga marĩa ũnyitĩirwo, ũkwamba wohwo nĩ mau ma kũ abscond goti, na ũcoke rĩu wohwo nĩ marĩa na ũtunywo bond. Angĩkorwo nĩ ngiri iria 200 warutĩte, cicokaga mwena rĩngĩ wa thirikari, tondũ githĩ tiwe wahĩtĩirie igoti, nĩ wagire gũka igoti. So nyonaga tarĩ kĩo gĩtũmi kĩnene gĩake kũrega gũka kũnyona, kũringana na niĩ. Gĩko gĩkĩ arandarĩria kĩmũthomithĩtie atĩ gũtirĩ mũrata mwega. Mũrata no atuĩke kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko ya mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake. Thĩ ĩno ndĩtigarĩte mũrata kũzaikoo nĩ mũrata wakwa na ndahotire kũnjeheria haha, auge once ũngĩrũgama igoti-inĩ uge ĩhĩ, ũyũ nĩ mwandĩko wakwa, niĩ no kweherio ingĩeheririo, no ndendire kũni defend, anjeherie cira-inĩ ũyũ, atigwo nake na cira wake. Hihi nĩ atĩa ũngĩra mũirĩtu ũcio na mwendwa wake arĩa nĩo matũmĩte ũingĩre njera? Niĩ ngũkwĩra ta Mũigai wa Njoroge, ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ gaburi-inĩ ũtarĩhĩte. You have to pay. Ũguo wothe wekire no ũgeka ũguo, angĩkorwo wekire ũguo na ũkĩmenyaga biũ biũ kũiya ameenda huko hajakosa, na nĩ ũĩ nĩguo thĩinĩ waku nĩwe, niĩ no njuge hihi na ngorwo nĩwe ndĩrahenia, no we nĩoĩ thĩinĩ wake ũcio mũndũ araserve kĩndũ hatarĩ 3 years ti ithako njera, so nĩ aramenya na nĩoĩ no anjeherie, ti atĩ ndoĩ. Rĩu atigĩtie ihinda rĩnini aume njera, ona mũtũrĩre ũcokete na thutha mĩaka 3, arĩ na mweke wa gũthiĩ na mbere o rĩngĩ na mũtũrĩre wake. Ĩndĩ nĩ arahoya kũnyitĩrĩrwo oima njera. Ndĩrauma mweri wa ĩnana, 20th August 2019, na nĩ thomete indo nyingĩ gũkũ iria cirandeithia gũkorwo, apart from iria ndoĩ nja, gũkũ nĩ thomete indo nyingĩ iria ngũhota gũthiĩ gwĩbundithia. Mbere nĩ njĩkĩte salon, nĩ njĩkĩte bakery, nĩ njĩkĩte upholstery na carpentry. Ũguo gwaku gatĩ kangĩthũka no ũnjĩte. Mũndũ nĩ atige kũigĩra mũndũ kĩgenyo ataramenya, aramenya nĩ gĩkũmũrehera thĩna. Nĩ andũ aingĩ mũno me njera. Ona gũkũ ndĩna arata aingĩ angĩ mohetwo condemn life 20 years, 10 years, ũndũ matekĩte ona haigana ũguo. Na nĩ makũhe story ũkona na nĩma mũndũ ũyũ ndahucikĩte na gĩtendo kĩrĩa aigĩrĩirwo. No rĩu nĩwe ũyũ e njera aracaib kĩbungo kĩa maica, ndoya kainũka rĩ, nĩ atigire ciana na nĩ ũguo, na hatirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. So mũndũ ũrĩa ũigagĩrĩra igenyo ũkĩũruta wĩra ugaga ugaga kĩndũ ũramenya, ona kana nĩ kũhakwo ũrahakwo. Ihaki rĩu rĩigana thaka kĩrĩro kĩrĩa mũndũ egũtũra akũrĩragĩra. Wa mbere njera andũ nĩ ahoi mũno. Ũguo menye ũiru aratũria kĩroko kana ũtukũ agĩte toro, tondũ this is not a comfort zone. So kaingĩ nĩ rĩrĩa wagaga toro. Kuona toro gũkũ nĩ kũbahatisha. Ũguo na mũndũ angĩhĩtio kĩrĩa ũtukũ ahĩtie atĩ nĩ kũrota ekũnegena, ũiguaga ta ũngĩmũgũtha, tondũ gatoro karĩa ahĩtia ka interrupt kore nĩ ũguo ndũngĩkoma rĩngĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, njera-inĩ citũ.